Safaricom Investment ni kambuni imwe ya mwanya ĩrĩa ĩracugurikĩra mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ na mũndũ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Kwĩna mĩgũnda nginya ya 1,089 ĩrĩa ũrĩrĩhaga 5,000 o mweri. Kwĩna ĩrĩa ya mbia cia igũrũ, cia gatagatĩ na mbia cia thĩ, na nĩ marĩhi ma kahora kahora. Andũ a boda boda arĩa twĩnao tũthondekagĩra ngurubu ciĩtagwo MFI. Tũkoragwo tũkĩmahe mbeca marĩ maiga thĩinĩ wa ciumia 6 tũkamahe maita 4 ma kĩrĩa maigĩte.